Yesu makofi. Jehova mwadhani kumwakia bereria dore watiganeria dukata shaku omagitagera no giteri mwige kumona ogashiro goshokerera zaine Jehova mwadhani kumwakia bereria dore watiganeria dukata shaku omagitagera no giteri mwige kumona Shiro go shokerera, papa kumona ogo shiro go shokerera. Hedera dukata shaku shengagara, otaboro ketemo koigoruriao. Kumona ogo shiro go shokerera, papa kumona ogo shiro go shokerera. Hedera dukata shaku shengagara, otaboro ketemo koigoruriao. Manyita mwadhani na makemuraga Modenya watatu lewa morio kirie Akiuma koria kona hotani mwege Kumona ogashiro goshakere Manyita mwadhani na makemuraga Modenya watatu lewa morio kirie Akiuma koria kona hotani mwege Kumona ogoshiro goshokerera Fafa kumona ogoshiro goshokerera Hedera dukata shakushengagara Otaboro ketiemo koigoruriao Kumona ogoshiro goshokerera Fafa kumona ogoshiro goshokerera Hedera dukata shakushengagara Otaboro ketemo koigoruriao Kumona ogoshiro goshokerera Eune menyete oria wehiga mwige Wetagwo Jehova munene waita Aria wetagoreirie matihotagwo Kumona ogoshiro goshokerera Eune menyete oria wehiga mwige
This time we want to declare that you have been our Murageri all through, oh God. Thank you, Jesus.
utwikite mwathi witu mbere-inĩ yaku Jehova nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova nĩguo tũrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai tũrakũhoya Baba ũcoke gũtuĩka wa gũcemania na ithuĩ Jehova Ngai tũkahoya twoere mehia maitũ Jehova Ngai nĩ tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie Jehova Ngai tũgũtuaga maheni Jehova Ngai nĩ twahera mbere-inĩ yaku Ngai twakũhoya twoere Mwathani na nĩgetha ũcoke gũcemania na ithuĩ Jehova Ngai twatira maitho tũroreirie na kũrĩ we Jehova Ngai na nĩgetha tũigue Ngai ithe witũ Baba mwega tũririkane Jehova Ngai na ũcemanie na ithuĩ Mwathani nĩ twakũhoya ithe witũ nĩ twĩhĩtie tũtiagĩrĩire mbere-inĩ yaku Jehova Ngai Ngai ithe witũ nĩ twĩkĩte ciĩko itangĩgũkenia Mwathani ona tũgatinda itindo itagĩrĩire Mwathani tũgakũhoya Jehova Ngai ithe witũ tuohere na ũtũthambie na thakame yaku Jehova Ngai twahoya roho waku mũtheru Jehova Ngai na nĩguo acoke gũtuĩka wa gũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai na nĩgetha Jehova Ngai atuĩke wa gũtũteithia gũkũhoya Mwathani Jehova Ngai twanyita mĩgwate maroho mothe ma ngoma Jehova Ngai mangĩkorwo magĩcera thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai na nĩgetha Baba twagwĩte tũigue nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa gũtũhingĩria Jehova Ngai nĩ wega Baba nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai tũragũthaitha Baba ũcoke gũtuĩka wa gũtũteithia Jehova Ngai tũkaiga mũtongoria witũ Jehova Ngai president witũ Jehova Ngai moko-inĩ maku Ngai ithe witũ tũkamwĩtĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai na nĩgetha ũcoke gũtuĩka wa kũmũteithia Jehova Ngai mũhe ũũgĩ Jehova Ngai na nĩgetha agĩtongoria bũrũri ũyũ Jehova Ngai atũtongorie na njĩra yaku Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ tũĩ Jehova Ngai mũtongoria mwĩtigĩri Ngai Jehova Ngai atwaraga aku na njĩra njega Jehova Ngai tũkahoya nĩ tondũ wa deputy president Mwathani onake Baba twamũiga moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũĩ athamaki maumaga na kũrĩ we Jehova Ngai tũgagĩkũria Jehova Ngai ũcoke gũtuĩka wa kũmũteithia onake Jehova Ngai na nĩgetha macoke gũtuĩka wa kũrutanithia wĩra wega Jehova Ngai tũkahoera sectors ciothe cia bũrũri ũyũ Jehova Ngai tukaririkana Ngai ithe witũ sector education Mwathani Jehova Ngai Baba mwega tũgakũhoya ũcoke gũtuĩka wa gũcera macukuru-inĩ Jehova Ngai Ngai ithe witũ rũraone mĩaki ũrĩa yakirio Jehova Ngai nĩ ciana citũ Ngai ithe witũ Baba mwega tũririkane Jehova Ngai ithe witũ tũgarũrĩre ciana ici Mwathani Jehova Ngai na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ cukuru citũ cicoke gũtuĩka cia gũthomeka wega Jehova Ngai tũrakĩhoya atongoria othe a cukuru Jehova Ngai tukahoya ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai ona rĩrĩa maratongoria ciana icio na arutani arĩa marĩ kuo Jehova Ngai makarutaga wĩra ũcio Ngai ithe witũ magwĩtigĩrĩte Jehova Ngai twahoya ũũgĩ Jehova Ngai ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai na tũgakũhoya Jehova Ngai ona CS wa education Mwathani Magoha Jehova Ngai tukamwĩtĩria ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai na nĩgetha ona rĩrĩa gũthondeka policies Mwathani na affect ciana ona arutani Jehova Ngai ugakoragwo mũtongoretie Mwathani nĩ wega Ngai ithe witũ ona tondũ wa sector ya health Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Mwathani atĩ Baba ona mũrimũ ũrĩa ũkoretwo kuo Jehova Ngai nĩ ũcokete gũcoka thĩ Jehova Ngai twagĩkũhoya ũthiĩ na mbere na kũmahotanĩra Mwathani nĩ thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa mandagĩtarĩ marĩa makoretwo makĩhũrana na mũrimũ ũyũ Jehova Ngai Ngai ithe witũ tũkamenya ona amwe nĩ matete mĩoyo yao Jehova Ngai tukahoera family ciao Jehova Ngai ũngĩrotuĩka wa kũmateithagia Jehova Ngai ũngĩrotuĩka wa kũmarora Jehova Ngai ithe witũ nĩ wega Mwathani tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai ithe witũ tukahoya nĩ tondũ ona sectors iria ingĩ Jehova Ngai Baba mwega tukahoya atĩ o sector yothe Baba ũcoke gũtuĩka wa gũcera kuo Baba na nĩgetha tũcoke gũtuĩka wa gũikara bũrũri-inĩ mwega Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho thank you Ngai nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai Baba mwega kũrĩa guothe ũinamĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tukahoya Baba ũcoke gũtuĩka wa kũrathima makanitha Jehova Ngai Ngai ithe witũ tukahoera ashiriki othe Jehova Ngai atĩ Baba rĩrĩa tũgũkũhoya Ngai ithe witũ ũgatũiguaga Jehova Ngai nĩ tũragũtĩĩa Baba na nĩ tondũ wa kanitha wa PCEA Jehova Ngai
tugacokeria ngatho ni tondu wa atongoria guo Jehova Ngai kuma moderator Jehova Ngai ona aria anini ake Jehova Ngai ona tugacokeria ngatho ni tondu wa tungatiri othe Jehova Ngai na makeria tugakuhoyo mayage hinya riria megutungata Jehova Ngai riria megukumagarira Jehova Ngai ri nayo kamaumagarira Jehova Ngai tugacokeria ngatho ni tondu wa meci yao mwathani marathime mwathani marathimire ciana ciao Jehova Ngai ona maundu mao Jehova Ngai Ngai tha itu tutingiriganirwo ni mutungatiri witu Harrison Jehova Ngai nitwagucokeria ngatho ni tondu akuri ari mahinda-ini maya mwathani agitwara ngumo yaku Jehova Ngai twaguthaitha Jehova Ngai utuike wa kumurathima Jehova Ngai mwike wega baba hamwe na family yake Jehova Ngai mukinyerie wega waku Jehova Ngai ona agitungata Jehova Ngai ni wega baba ni tondu ona wa kanitha Ngai the witu twagucokeria ngatho ni tondu wa elders ya kanitha uyu mwathani ni thank you Ngai baba ni tondu twi ni maira maingi matikaga Jehova Ngai magakwirutira baba maguthiagire mwathani ndukanatuike wa kumaconora mwathani manyite na guoko gwaku Jehova Ngai monekanire mawira-ini mao Jehova Ngai marathimire meci yao na ciana ciao Jehova Ngai ithe witu na magitungata ri baba mwega maheage hinya na roho mutheru Jehova Ngai na baba mwega matikanae gutuika gutongoria na hinya wao ene mwathani Ngai ithe witu ni twagutia na twagucokeria ngatho ntondu na congregation ino Ngai ithe witu tugagwita mwathani tondu tukire twina mabataro maingi Jehova Ngai turagwita baba ucoke gutuika gucemania na ithuĩ baba turathime Jehova Ngai twina maundu twina mwathani twina meci twina turakuhoyo turathimire Ngai ithe witu twina ciana mwathani na athuri na atimia mwathani tukamaneana na kuri we mwathani utuike wa kumarathima mwathani ithe witu tugakihoyo na ni tondu wa mawira maria turutaga Jehova Ngai rathimaga wira wa moko maitu Jehova Ngai tukiumagara mwathani ona tugicoka mwathani tugakoragwo turi thiini waku Jehova Ngai na baba tugathiaga tukona mwathani kindu gya gwiteithia mwathani Mulungu mwene hinya Ngai ithe witu ni turakiregana na uhoro wa wagi mwathani ona tukaregana na mitino yothe ria onekanaga Jehova Ngai tugitagire mwathani tondu uri mwega mwathani ithe witu kuria ngimokire mena mirimu mwathani Ngai ithe witu coka gutuika gutuhonia ithe witu tureneana hariwe mwathani tondu ugite ni tondu wa mitunde ria wahurirwo Ngai ithe witu ni tutuika kuhona Ngai ithe witu twaguthaitha Ngai ithe witu coke gutuika gutuiguira tha gutuike gutuhonia mwathani Ngai ithe witu kuria turwarite mwathani tukiuma thiini wa gikaro giki Ngai ithe witu tume twina ugima mwega wa mwiri Jehova tuthi tukiraga hagaritwo riaku Jehova Ngai ni tondu iri mwihokeku Jehova Ngai ni wega baba ni tondu wa youth ya kanitha uyu Jehova Ngai Ngai ithe witu ni turamaiga moko-ini maku Jehova Ngai Ngai ithe witu ni twimena maundu maingi mwathani maratanya mwathani Ngai ithe witu kuri marakwirigirira ni tondu wa wira Ngai ithe witu kuri marakwirigirira ni tondu wa githomo mwathani Ngai ithe witu tugakuhoyo mahe mwathani tondu ni woheanaga Jehova Ngai ithe witu magitire kuma kuri magwati maingi Jehova Ngai mari thiini wa bururi uyu Ngai ithe witu baba mwega tukahoya ati umagitire kuma kuri ngoma akiunuhi Jehova Ngai baba mwega aria makirie kugia na meci mwathani marathime Jehova Ngai tondu ni woheanaga mwathani ona aria magikorwo magikuhoya ciana mwathani marathime Ngai ithe witu ona tukaririkana atimia aria magikorwo makiheo ciana mahinda-ini maya mwathani mutura muoyo magitire Ngai ithe witu no marathimire ciana icio Ngai ithe witu nitwagigutia na twagucokeria ngatho mwathani ithe witu ona hinda riri Jehova Ngai nituguikara thi baba na nitugucoka gutuika kuhunjirio Ngai ithe witu na tweheo kiugo giaku Ngai ithe witu tukaiga muheani wa kiugo moko-ini maku Ngai ithe witu wo turaga kinya tene na tene ni we kira tubatainie nikio Jehova Ngai reke Ngai ithe witu muhuthire na njira iria ukuona yagiriire mwathani na getha ari na ngoro citu mwathani na nigetha tutuike akurathimo mwathani tukiuma gikaro giki Ngai ithe witu tuge ni tukuonete mwathani na ni tondu twahayo gwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu ithe witu uri iguru thamaki waku urendete we ni wikaga guku thi uria wikaga kuigu twe muthiri cia gutuigana no twere mehia maitu uria ithi twagira matuhagia na ndugatware mageri-ini no gutorokia tuhonakagia uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tene na tene amen nituthiite wega ihinda riri nario tugwitainia aria makugoca Ngai na tukwambiriria na district ya Bethlehem tuhingirwo ni kwaya.
cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, yeye ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, yeye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, Lois tutongorie na rwimbo ruria. Jesu ni kwendete we kindu giakwa, uhoro meiyane waninire, muhonokia wakwa ukionokia, na riu ni ngukwenda gukira mbere Jesu. Ngai gutire mwendani gukira uyu, cereirwo muti iguru, thakame gaitĩka matini oithi oigũbia, meigua nĩ wekĩrirwo, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra
habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama hizi sasa, tazama kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama hizi sasa, tazama kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona, ukimtazama tu, haleluya, wokovu upweke kwa Bwana. Tazama hizi sasa, tazama kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama hizi sasa, tazama kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Bwana asifiwe. Tumahurire irohe rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ tũgũkaribisha Elder Muigai nĩgetha hore ciana citũ. Ciana nĩ ciũke na magĩũka no tũine rwĩmbo rũrĩ tũinaga rwa ciana, twana o twa tene, twana katũine rũrĩa tũigaga atĩ twana o twa tene. Twana o twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesu, na warutwo a Jesu magĩtũya, nake ni akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri maingĩ, tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo ũguo. Nĩ tũhoyage Mwathani tũigue mũgambo, rekei twana tũke niĩ. Bwana asifiwe. Mũrĩega? Mũrĩega? Haya, cokiai wega. Mũrĩega? Mwarimu mwarimu aramwĩra muge tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ugai tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Tunashukuru kuwaona asubuhi ya leo. Tunaona mko wazuri, mko na afya njema. Mungu amemweka. Si mko na shukrani? Wewe unashukuru Mungu kwa nini? Kwa uhai. Na wewe? Ati? Good. Na wewe? Very good. Tunashukuru Mungu kwa uhai, kwa maisha mzuri, kwa wazazi. Kwa hivyo tutaomba tushukuru Mungu kwa hayo. Alafu pia tutawaachilia ndio muende kwa service, na tutaomba kwa Kikuyu. Rekei tuhoe. Kama ya shari nigetha tuhoe. Mwathani Ngai ithe witũ rĩngĩ nĩtwoka harĩwe nĩgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwonete nĩhagĩrĩire ciko nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nginya wa kũcihe aciari ona kũmahe wendo Mwathani atĩ no cioke nyũmba-inĩ yaku nĩgetha cikũrĩre kuo cikũmenyete na itongoretio nĩwe.
na nĩ rũciũ rũcinĩ rwa mũthĩ noguo tũkũhoya atĩ Ngai ũtũre Ngai wao ũmatongoretie mũtũrĩre-inĩ wao at every stage of their life. Mwathani twahoya atĩ Ngai ũkorwo Ngai wao, reke Ngai ũtuĩke wa kũmatongoria makĩkũra, makũre makĩũhĩgaga, makĩendagwo nĩwe ona andũ o ta ũrĩa Mwathani wakũrire. Twamahoera kĩrathimo, twamahoera future ĩna wega waku Mwathani Ngai, atĩ Ngai thĩinĩ wao nĩ gũkuma andũ megũtuĩka nginya kũnyitĩrĩra bũrũri ona thĩ ĩno ũmahete Mwathani. Marathime ngoro na meciria mao Mwathani, nĩgetha ũmagitĩre kũrĩ mahinya ma ngoma na mĩbango ya mũcukani ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtagete ciana Mwathani. Twamahoera wega waku ũmarigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo ĩtuĩke ya kũmagitĩra o mũthenya Mwathani. Twarathimithia aciari ao harĩ we Mwathani, tuĩka wa kũmeka wega, tuĩka wa kũmarathima ona wa kũmahe indo cia kũrera ciana ici Mwathani. Kũrĩ ciana ingĩ itarĩ haha Mwathani ciĩ mĩciĩ, ingĩ itekũigua wega, ona cio Ngai nĩ twacihoera ũcirathime, ona ũciteithie na ũtambũrũkie ũko waku Mwathani, ũcihutie Ngai. Wega waku ũronekana mũtũũrĩre-inĩ yao Mwathani, ũcio nĩguo wendo wa ngoro citũ, na noguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani nĩ twahoya. Amen. Haya, ndeni wa Sunday school na Mungu ambariki. Ihinda rĩrĩ narĩo tũgũkaribisha Elder Kabiro wa registrar nĩgetha atwanĩre marĩa me mbere itũ. Kanisa, Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe, ona rĩu ni mwega. Njĩtagwo Kabiro, nĩ honokete mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩndĩragoca Jesu nĩ ũndũ wa kũnjĩka maũndũ mega. Nĩngwenda kuoya kanya gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCEA Assembly, thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Mũigue atĩ haha nĩho harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere gũthathaiya Ngai, ona tũgĩthiĩ na mbere gweterera kũigua kuma kũrĩ we ũrĩa agũtwarĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngwenda kuoya kanya gaka kũria kana hihi nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no ngũhoya ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kama ni wakati wako wa kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama nĩgetha tũkwamũkĩre. Thank you. Twĩna mũgeni ũmwe haha, reke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Naona hatuna mgeni mwingine. Tumpigie makofi mzuri. Ni vyema kukuwa na mgeni. Ni wega tukwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtua itoka gũthoma hamwe na ithuĩ, na tukwenda kwĩra tũigue wĩ karibu mũno thĩinĩ wa PCEA Assembly. No ngĩkorwo nĩ handũ ũretha harĩa ũrĩhoyaga, PCEA Assembly nĩ handũ hega, na nĩ kũrĩa tugaga everybody is somebody, na nĩ tũkenaga nĩ tũkona ageni magĩtũcerera. Ũguo no tũkũhoya thutha wa gĩthomo ũtũjoini at the vestry, tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai, tũmenyane makĩria. No ngĩkorwo hihi nĩ ũkĩte gũcera, tũkwenda gũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani, wacoka kũrĩa ũthomaga. Garũrũkĩra njirani yaku ũrĩa Ngai akũhete ũmũthĩ. Nĩ wega gũkorwo na njirani, na nĩ wega kũmenyerera njirani yaku. It's good to be your brother keeper. Kamenyerera njirani yaku ũrĩa mũriganĩtie nake, ona ũkamenyerera indo ciake wega. Ngũkũ yake yoka gwaku ũkamĩmenyerera, ĩkainũka wega. It's good to appreciate your neighbor. Appreciate your neighbor, the person who is next to you. Nĩ tondũ uma wa mũbango wa Ngai akũhe njirani ũcio, na ndanakũhero ũguo, there was a purpose. Ni vizuri mkarimbishe, mwambie karibu katika ibada yetu ya leo. No mwire wĩ mũndũ wa magegania.
Yeni thengio na no so tukwenda gucokeria Ngai ngatho twina muhunjia uria ukoragwo tuhunjirio muthi Evangelist Ishmael Mbugua. Karibu sana hapa kwetu Membri na tukenete no tondo wakorwo hamwe na ithui. Githomo kia muthi kiratongorio ni kaika githomo gia Kikuyu kiratongorio ni district ya Bethlehem. Githungu tugutongorio ni district ya Flyover na ni matutwarire wega. Riu ni Bethlehem niyo mari kiwanja na turetikie na magututwara wega. Coming Sunday tugatongorio ni district ya Kanani githomo kia mbere na kio githomo gia keri tugatongorio ni district ya Tumaini. Koguo tukimuhoya mwihariririe nigetha tugakorwo twina githomo kiega. Nitukwenda kumenyithia ati muthenya wa muthi nitukorwo twina LCC meeting na ni thaa 8 na tutikumuiga tukuhuthira kahinda kanini muno nigetha tuohorane. Na aria magiririo guka LCC meeting ni deacon othe ugikorwo wi deacon na ti aria marathurirwo hinda-ini ri ni aria marakoretwo hau ofici kabere hamwe na the leaders aria marari ofici-ini acio nio magirire gukorwo magioka LCC na ni thaa 8 na no kumuria hihi ugikorwo wi Gikuyu na ndu ni umwe wa aria magirire gukorwo magioka LCC. Nitumuharire kanyamu kanini ga kuringa njoka nigetha mutigakiambe gucokana mucii tucokanirire tutagute mathaa. Koguo no wega kukimenya uguo. Nitukwenda kumenyithia ati mchungaji ena program ya gucerera andu aria akuru. Twina akuru aitu aria matakoto makihota guka kanitha ni tondu wa maundu matiganite. Amwe ringi ni kurwara ona angi hihi ni uria kanitha yatwikire riu andu akuru matiramba guka na akuru acio twenda gukorwo tukimacerera na tukamacerera muthenya wa keri na muthenya wa kana. Koguo gikorwo hihi no ikaraga na mukuru kana mundu elderly person in your area no yakwa mumenyithie ati mchungaji ena icera ria kumacerera nigetha mathi mahoe nao na coke amahe giathi. Na nitukuhoya uhoro ucio ni uguthie wega na elder district ya andu aria kana elder district ni yagukorwo akihurira kana akimamenyithia muthenya uria mugucererwo tondu na mbeo ni nene na matingihota gucerekera muthenya umwe. Koguo tukamacerera keri na kana. Riu rikorwo ndi jukumu ya elder district ni yo gukumwira akuru a district yanyu magacererwo muthenya uriku. Koguo nika tukiharirie ona kwamukira mutungatiri ayoka gucerera akuru aitu. Nitukwenda kumucokeria ngatho kuma from the PCMF desk ni tondu wa uria mwaheanire indo cianyu muthenya wa kiumia na wendo munene na monanirie mukirugama hamwe na gikundi gitu gia PCMF. Na tukwenda kumwira ati PCMF from the PCMF chairman and the PCMF fraternity mwamukire ngatho ni tondu ni mwamanyitire na makihota gukorwo makiriici 760 itweka tukihurire Ngai ruhi. Thank you, God bless you. Na no tura request ugikorwo ndwari ku muthenya wa kiumia na wi umwe itu wa jama na no ikoigwa hihi ndwaheanire kanyamu gaku kana indo ciaku itiakinyire no wike uguo kugerera paybill itu ya kanitha na weka uguo indo cio ni ukorwo cikinyite tondu tuti turahinga murango wa kuheana nigetha maundu maria PCMF ibangite maria activities menacio nigetha ikorwo igikinyanira. Na no makumuririkania ni undu wa andu aria marutirwo magongona kuria Regis pia PCA Regis ni mura requestwo ati murehere Evangelist Giciri kandi cianyu aria mekirirwo baji na aria marutirwo magongona mothe mundu wothe aheirwo kandi ni muku request murehere Evangelist Giciri kandi icio nigetha citwarire mutungatiri nigetha ituike cia gucainwo. Koguo niwega tukimenya uguo na tutwarire information iyo kuria marutirwo wira. District fellowship citu cihana tao Kiambu Road mugathoma kwa Irene Ndungu. Spring Valley Jerusalem mugathoma kwa Mr. Wainaina kana Valley Land na mukero ni opposite kwa Mr. Hunja, opposite Mr. Hunja gate. Bethlehem mugacamania okora mucamanagia kuria Bookshine na ni thaa 11. Githunguri East tugucamania kwa Deacon Priscilla na ni opposite Jopa apartment na ni thaa 10:30. Nitukwenda kumenyithia ati muhunjia uria twinake muthi Ishmael Ng'ang'a ni ari na
mafuku kana hard copies ni nyimbo cia gathaithi choirs na twina sample imwe haha wikorwo hihi ni rathimagwo ni nyimbo cia gathaithi choir kana no ende kumenya history ya gathaithi choir no wike uguo ungigithi haria desk-ini ria haria nja haria andu aitu akwiyandikithia ni ukuona kabuku gaka na ni ukwenderia na ti kwenderio no mbeca ukuriha iria ciikite printing ya kabuku gaka na ti mbeca nyingi ni mang'otore o manini nigetha ugiteithiririo tungata wa Evangelist Ishmael na makiria mothe ukorwo kirathimo ni nyimbo iria iri thiini wa ibuku riri oguo ni ukoragwo getha nyimbo cia gathaithi choir ihinda ni riri ukugera hau gate-ini na ciringi nini ni ugukona. Twina kimenyithia kuma kimwe kia kuma church school ni makwenda kumumenyithia ati muthenya wao uria maobusafaga kana church school week ni kuhiriirie na makamebusaf kana magakorwo makimebusaf ni mweri 5 mweri utwerekeire wa December 2021 na ni maroria aciari othe mukarugama na ciana tondu ciana ici citikona mawira iti handu cikoragwo na income ni inyue mukoragwo muri atiririri ao kwa guli makumuhoya na wendo wa mwathani mwambĩrĩrie kwĩharĩria ngetha mukama support muthenya wao uria ugakorwo kumweri 5 mweri utwerekeire wa 12 this year 2021 ni kimenyithia twandĩkĩirwo kuma kuri Sharago Steven na niwe church school coordinator. Twina kimenyithia kimwe haha ni rurigitani wa maitho ugikorwo hihi ni rathenyu ni maitho na hihi wina njereri wina mathina macio mothe ma maitho ni kwina urigitani ugakorwo kuo na urigitani uyu ni wa free kana nduri na marihi a free full scope eye care service ni urigitani na marihi na urigitani uyu ugakorwo kuo ulikoragwo kuo every Thursday, Friday and Saturday na ni haria opposite Redeemed Gospel Church next to Memory Motors. Ukorwo hihi no ukorwo na thina wothe wa maitho uguthie haria Redeemed Gospel Church iko hapa tu tukitokea kwa Imbalambala opposite niho hena next to Memory Motors hena andu maraheana urigitani ucio wa maitho na kimenyithia kiumite kuri mundu ureita Sir Robert K. Gashihe na ni General Manager High Q Medical Center. Koguo ni wega kuoya ithenya riu kana kamwe kaka no thi hau ucere na ni ukono twika wa kuona urigitani. Tukwenda tukiendelea uhoro wa ithurano na ithurano ciarikire na riu twerekeire gukorwo tukirikiriria uhoro ucio wa ithurano na ni nguthoma list kana maritwa ma atongoria na mathuritwo from the parish level up to the congregation level aria magukorwo makioya office mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022. Tukwambĩrĩria na office ya session office na office ya session office ikitongoragio ni muchungaji na no ulikoragwo agitongoria Harrison Wachira Ndung'u no ulikoragwo ari parish minister. Elder Moses Giga agukorwo akirugamirira finance chairman. Treasurer agukorwo ari Elder Cecilia Wambui Njogu. Elder David Mbugua agukorwo ari session clerk. Elder RC Lady Kuria agukorwo ari co-clerk. Our pairing elder alikoragwo ari Elder Samueli Wainaina. Tuthie kuri ikundi at parish level na tukwambĩrĩria na ikundi kia Women's Guild. Ciarĩndĩ wa Women's Guild parish level ni Florence Karuru, secretary ni Nancy Wathoni Jenga, treasurer ni Ruthu Njoki Muiruri, vice chair ni Esther Njeri Kuhora, vice secretary ni Esther Wangui Kariuki, patroni wao alikoragwo ari Reverend Harrison Wachira. Tuthige gikundi kia evangelism committee ilitongoragio ni Elizabeth Boro, secretary ni Joyce Gitau, treasurer Elizabeth Ng'ang'a, vice chairperson Kuria Njiriri, vice secretary Lucy Ngige, patron wao alikoragwo ari Elder Margaret Mwangi. Tuthige gikundi kia health board, chairperson alikoragwo ari Florence Wairimu Kang'ethe, secretary Lady Ngige, treasurer James Thiongo, vice chairperson Julia Maina,
Vice Secretary Jemima Jerry, patroni wa wale kolago ali Elder Gathesha. Gikundi kia Christian Education, chairperson ni Mary Delito, secretary ni Winnie Nyawira, treasurer ni Thomas Ilongo, vice chairperson Tylas Karioki, vice secretary Lilian Kori, patroni ni Elder Edith Njau. JPRC, chairperson ni Samuel Kenyanjui, secretary ni Luthu Mugo, treasurer ni Peter Mwai, vice chairperson ni Joseph Kanyi, vice secretary ni Daniel Mohoro, patron ni Elder Dr. Kaoge. Boys and Girls Brigade, chairperson ni Paulo Kagume, secretary ni Maseki Mata, treasurer ni Margaret wa Boy Mushina, vice chairperson ni Susan Batia, vice secretary ni Ruthu Ndamburiu Mureithi, patron wao ni Elder Wairimo Dirago. Tuthie kudiga PCMF parish level, chairperson ni Washira Kahuhunya, secretary Francisco Gadara, treasurer ni Jidra Fumaina, vice chairperson ni Daniel Muhoro, assistant secretary ni Joseph Kanyi Ngoge, assistant treasurer Geoffrey Mwenda, patron ni Elder Clement Karanja. Youth fellowship ilitogolagio ni chairperson Samuel Ranja, secretary ni Mary Shivoko, treasurer Kelvin Dhiongo, vice chairperson Sheila Derito, vice secretary Mushami Eustace, patron ni Elder Richard Borotoro. Church school chairperson ni Doreen Kimbe, secretary ni Consolata Wajiro, treasurer ni Stephen Mwangi, vice chairperson Veronica Wamwaki, vice secretary Elizabeth Wangari, patron Elder Elena Washera. D ili kutogolagio ni Elder Jane Njai. Gikundi gia praise and worship kilitogolagio ni Elder Esther Mwenda, na kio gikundi gia choir patron wao at parish level alikoragwo ali Elder Gathura. Tuthie PCEA Membly Church LCC official, aya nio atongoria mako magitongoria LCC kana mushi wa PCEA Membly the year 2021 and the year 2022. Chairman alikoragwo ali Elder Daniel Muigai, registrar Elder Wilson Kambiro, treasurer Sospita Moirore Mbugua. Tuthie kuri deacons na tukwambia na deacons agoko Spring Valley to Jerusalem. Deacons ao ni Isaac Kihuja, Tafida Gakuo, Susan Wairimo Getuaja, Ruth Wangari Ferejo, Jenny Duta Gekomo. Flyover ni Sospita Moirore Mbugua, ani Muthoni Joroge, Moses Mogo Moai. Kiambu Road ni Irene Wajiro Dongo, Jemima Wangari Karanja, ani Ngendo Kirori, Susan Nyambura Kirathe. Githunguri East we have Lilian Kamegwe, Margaret Wajiro, Charles Dongo, and Margaret Karaoke Diva. Githunguri West ni Phyllis Nyokafi, Jogona Mase Wajikongu Goge, Naomi Joki Titus, Tumaini Mildred Segelo Mwaora, Margaret Wanjiko, John Ngumi Madhigo, Lydia Wageshi. Gitodwa South we have Eunice Wanoe Mengo, Joseph Kimata Dongo, Aris Mudhoni Mudhe. Gitodwa North Paul Nganga Mudhe, Hannah Njeri Dinye, Rendia Joki Kimbe. Macedonia District Florence Wamboi Karuru, Winfredi Nyawira Mwadhi, Pauline Wanja Murithi, Hawa Wairimo Karoga, Elizabeth Wairimo Mburu, Esther Njeri Dumbi, Rose Kagendo Kadhia. Kanan ni Doreen Kibe, Helen Washira, Dolokas Kangede, Joseph Madhinji. Garidi District we have Josephine Wajeri Mudhama, Nancy Mobi Karori, Jenny Wajiko Kamau, Junda, Twina Nancy Jaraba, Esther Wairimo na Esther Gema. Bethlehemu ni Doreen Kagendo, Grace Kaliha, Elizabeth Mudhui, Lois Wabogu. Tuthie ikundi cito cia congregational level kana ikundi cia guku muci witu wa Membly, na tukwambĩrĩria na ikundi kia Women's Guild. Women's Guild ya PCEA Membly Church igukorwo gĩtongorio nĩ Florence Karuru, secretary ni Eunice Wanoe Mengo, treasurer ni Pauline Njeri Gakinya, vice chairlady Beatrice Gathoni Shege, vice secretary Anne Muihaki, patron wao ni Elder Esther Mwenda. Evangelism Committee chairperson Elizabeth Boro, secretary Masekiama, treasurer Nancy Karani, vice chairperson Caroline
Wairimu Vice Secretary Jennifer Wangoi. Patron wao ni Elder Joyce Mwaura. Health Board Chairperson ni Faith Muthiga. Secretary Jamie Manjeri. Treasurer Margaret Wanjiku. Vice Chairperson Margaret Wangeshi. Vice Secretary Aris Kimani. Patron alikoragwo wali Elder John Mbugua. Christian Education Chairperson ni Joseph Muiruri. Secretary ni Winfred Nyawira. Treasurer ni Hana Nyabura. Vice Chairperson ni Magdalene Dongo. Vice Secretary ni Esther Masharia. Patron wao ni Elder Rebecca. JPRC ni Chairperson ni Ruth Mugo. Secretary wao ni Beatrice Boro. Treasurer ni Mary Gomi. Vice Chairperson Hawa Karoga. Vice Secretary Elias Karanja. Patron wao ni Elder Jeff Kariuki. Boys and Girls Brigade Chairperson ni Mrs. Kimata. Secretary Wale Singanga. Treasurer John Ijogu Chege. Vice Chairperson Hannah Njeri. Vice Secretary Gideon Joroge. Patron Elder Kabiru. PCMF Chairperson is Francisco Gadara. Secretary Charles Kibe Mashua. Treasurer Geoffrey Mwenda. Vice Chairperson Joseph Kakinya. Assistant Secretary Isaac Hunja. Vice Treasurer Charles Mahinge Gedinji. Patron ni Elder Clement Karanja. Youth Fellowship Chairperson wao ni Samuel Raja. Secretary ni Stella Mudhoni. Treasurer David Wajehia. So Peter Mungai. Assistant Secretary Tabitha Wamboi. And the patron is Elder Richard Toro. Church School Chairperson ni Ruth Waithera Doreen Wangeshi niwe Secretary. Treasurer ni Margaret Kariuki. Vice Chairperson ni Nahashoni Dongo. Assistant Secretary Jenny Kafue. Patroni wao ni Elder Elena Washera. Ashoneo atogoria aria marathurirwo at a parish level na congregational level na the LCC official na twina marua maria tuhetwo ni session office makuga ati nitugakorwo na seminar ire gakorwo ku mweri 27 mweri uyu turi wa 11 mwaka wa 2021 mwaka wa 2021 na seminar igakorwo guku PCEA membri na yakambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ na thutha wa seminar nĩ gũgakorwo na commissioning of leader na igakorwo guku na igakorwo mweri 27 mweri uyu wa 11 mwaka wa 2021 koguo gũgakorwo na seminar rũcinĩ seminar yathira andũ matonyio wĩra in the afternoon na mũkorio inyuothe mwĩtĩkĩre gũgoka seminar tondũ gũtirĩ mũtongoria ũgatonyio wĩra atagereire seminar koguo nĩ kũmenya maũndũ macio atĩ tũtigwĩka tũratwĩkaga hau kabere mbere twĩkaga seminar tũgacoka tũkagaya na mũthenya ũcio ũngĩ ũrũmĩrĩire ũhoro wa kũingĩria andũ wĩra. This time ni seminar na commissioning of leaders kana ni seminar rũcinĩ na mathaa macio mangĩ andũ matonio wĩra. Marũa maya maumĩte kuma kũrĩ Elder John Mbugua na niwe session clerk wa PCEA Kamiti Parish. Macio nĩmo imenyithia twĩnacio. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. I will now invite Mr. Shalago. I don't know whether he is with us. Naona hayuko. Atapata nafasi hiyo wakati mwingine. Thank you. God bless you. Tumuhurire irohero ngine ra ngarifa. Hidare na to kurehera Ngai heo citu na tugutongorio ni Elder Mwathani agocwo tuthiete wega twakinya ihinda ringi ria kugoca Ngai uthathaiya Ngai na njira iheo iria tukire nacio na negoria aria mena gicunje gia 10 moke haha mbere na getha matutongorie this service. Turute indo citu thanksgiving offering na tucirute na ngoro ikenete tondu uguo niguo Ngai endaga
na mweka ugo no turugame ni undu wa mahinda. Please, aramena 10%, please come forward as we take the next step. Okay, mututongoria haha mbere na Ngai amurathime mugika uguo. Aya angi kirugame na mbaca citu. Kai tuhoe twi hamwe. We Ngai uyuritwo ni utugi, we Mwathani utacungaga riria turathima wira-ini maitu, riria twi micii-ini itu, riria twi toro, nducungaga Ngai witu tondu utwendete Mwathani. Twina ngatho Ngai witu ni undu wa uria ukoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kiu kirikite guthira. Ni ukoretwo hamwe na ithuĩ mithiĩre-ini itiganĩte na ũgatumenyerera, ũgatuhe mercies ciaku Ngai. Na riu ni undu wa tha ciaku na wendo waku Ngai, ni utuhete utugi wa magegania, ugaturathima na indo nyingi Ngai, ona irathimo nyingi tutangihota gutara. Na riu Mwathani tukwenda guthengerera giti giaku Mwathani, tugikuhoya tukiruta indo citu Jehova ucirathime. Amwe Mwathani macirutite mabiacara-ini, angi Ngai witu ni kwandikwo mawira, ona kwa gukorwo Mwathani angi macirutite na njira imwe ina ruo muno. No tondu Ngai witu turoka mbere yaku twina ibataro ria mahoya, tukenda Mwathani utuhingirie, no twikuhoya Mwathani uno tuongerere, ono irathimo cikorwo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na bũrũri. Nikio Mwathani turacirehe na ngoro yekenete, twakiririkana othe nĩ ũndũ arĩa me haha mbere, makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gwathĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga turute gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩgetha Ngai witũ twehererie memenyi na indo iria Ngai witũ njũru ciũkaga Mwathani gũtharũria irathimo citũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Marathime Ngai aya Mwathani wohora mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa angĩ Ngai witũ tuharĩrĩrie gwathĩkaga nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩu gĩ thĩinĩ wa Marakai. Hamwe noguo Ngai witũ na ithuĩ tũrũgamĩte na iheo ingĩ itiganĩte cia gũkorwo Mwathani nĩ thanksgiving, cia gũcokia ngatho. Ingĩ Ngai witũ nĩ first fruits, ingĩ Ngai witũ nĩ offering ĩrĩa ya ndũire. Ciothe Mwathani twacirehe gĩkabũ-inĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha Ngai witũ ũcirathime. Nacio Mwathani ithiĩ kũruta wĩra ũrĩa Mwathani wathĩirwo nyũmba-inĩ yaku. Weka uguo ngumo na ũgocira ũgũcokera. Twacokia ngatho ona ũgĩcoka Mwathani kũigua kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩria gũtongera irathimo ciaku, na nĩ wega ino ũtugi-inĩ wa Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you. Na nĩ tũkũrie deacons othe moke marĩ raini haha nĩ ũndũ wa time. Twanjĩtie na mwena ũrĩa wa Gĩtonthua. Okay, please, kana mũmemba othe wĩho. District deacons, come as we Canaan flyover. Yes. Please, okay, modo aiga gĩake. Together at the time, this is flyover. Please check your. Yes, yes, thank you. Wega muno kwĩorganize ũguo nĩ ũndũ wa mahinda. Sitapiga magoti yangu ni sujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu,
that good tradition. God bless you. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 9 mũhari wa 13 nginya 20, mũthomi nĩ Boniface Mwaura. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Johana 9 21 nginya 27, mũthomi nĩ Ani Waithera. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanitha. Tũkũigua tũgĩthomerwo ithoma ritũ rĩa mbere, toguo twamenyithio rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Johana 9 kwambĩrĩria kamũhari ka 13 tũthome nginyagia kamũhari ka 20. Na nĩ tũkwambĩrĩria gũthoma. Makĩmũtwara kũrĩ Afarisai mũndũ ũcio warĩ mũtumumu mbere ĩyo, na rĩrĩ Mũthenya ũcio Jesu aringirie ndaka akĩmũhingũra maitho, warĩ wa Thabatu. Nao Afarisai magĩkĩmũũria rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmire ahote kuona. Nake akĩmeera atĩrĩ, nĩ ndaka anjĩkĩrire maitho, na niĩ ndethamba na rĩu nĩ nguona. Tondũ ũcio Afarisai amwe makiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio ndoimĩte kwĩ Ngai, amu ndamenyagĩrĩra mũthenya wa Thabatu. No angĩ makiuga, mũndũ wĩhagia ahote atĩa gwĩka ciama ta icio? Makĩaya kwamũkana o ene. Magĩgĩcoka makĩũria mũtumumu ũcio o rĩngĩ atĩrĩrĩ, wakiuga atĩa we ũhoro wake, tondũ nĩagĩkũhingũrire maitho? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ mũnabii. Nao Ayahudi magĩkĩrega gwĩtĩkia ũhoro wake. Atĩ oima mũtumumu na nĩacokete kuona nginya marika gwĩta amũciari wake atĩ oima mũtumumu na nĩacokete kuona. Nginya makĩmoria atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wanyu ũrĩa arĩ tũcokere hau. Nao Ayahudi makĩrega gwĩtĩkia ũhoro wake atĩ oima mũtumumu na nĩacokete kuona, nginya marĩkia gwĩta amũciari wake atĩ oima mũtumumu na nĩacokete kuona, nginya marĩkia gwĩta amũciari wake arĩ ũcio wacokete kuona. Makĩmoria atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wanyu ũrĩa mugaga atĩ aciarĩtwo e mũtumumu, na nĩ atĩa tondũ nĩekũhota kuona? Nao amũciari magĩcokia makiuga atĩrĩ, nĩtũĩ ũyũ nĩwe mũrũ witũ, na nĩtũĩ nĩaciarĩtwo e mũtumumu. Tũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma rĩu. Tũkũrutia 21 tũkinyie 27. No kĩrĩa gĩtũmĩte rĩu ahote kuona, ithuĩ tũtikũmenya. Nake ũrĩa ũmũhingũrire maitho, tũtimũĩ ithuĩ. Mũtikĩmũũrie we, nĩ mũndũ mũgima, tũcokere hau. Mũtikĩmũũrie we, nĩ mũndũ mũgima, nĩerirĩirie. Makiuga ũguo amũciari nĩ ũndũ nĩmetigĩrĩte Ayahudi. Nĩgũkorwo Ayahudi nĩmarĩkĩtie kwĩrana atĩ mũndũ angĩtĩkĩra atĩ Jesu nĩwe Kristo, agirio athiage thunagogi. Nĩkĩo amũciari moigire ũguo atĩ nĩ mũndũ mũgima, mũtikĩmũũrie we. Nao magĩta mũndũ ũcio hingo ya kerĩ, ũcio warĩ mũtumumu, makĩmwĩra atĩrĩ, goca Ngai, ithuĩ nĩtũĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. Nake agĩcokia atĩrĩ, korwo nĩ mwĩhia, niĩ ndiũĩ. Njũĩ o mũndũ ũmwe niĩ. Njũĩ o rĩrĩ, atĩ tondũ nyuma mũtumumu, rĩu nĩ kuona nguona. Magĩkĩmũũria atĩ nĩ atĩa agwĩkire, akũhingũrire maitho atĩa? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ndamwĩra o rĩu na mũtinaigua. Mũkwenda kũigua rĩngĩ nĩkĩ?
mukwenda na inyue mutuike arutwo ake. Tugukinyia hau, muthomi ni Anne Waithira na Mwathani ni muhonokia wa ngoro yakwa. Tukurugama na iguru tuine rwimbo namba 447 icio njeru na icio nguru 349 wagwita muhunjia. Yesu asifiwe. Tuithanie uguo Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Gwenda ugithirio ucio ngimuriganiti no kumugeithia in style ukwinyitania moko umwire wewe murathime. Mwambie umebarikiwa. Murathimithie mwire wewe murathime. Mwambie you are blessed thini wa ritwa rĩa Yesu Kristo. Turugamite uguo nigetha tuhoe tugire kiugo-ini niguo tuhinge maitho katuinamie mothiũ maitu. Ni wega kwira Mwathani ni urenda kuigua kiugo kuma kuri we kihe kiugo twitaga therema word kire giuka kuriukia ngoro citu kire giuka gutwikira hinya kire giuka kunina kihana maithori ngoro-ini citu. Ira Ngai ni urenda that therema word kigere thini wa muturire waku kiaririe biashara yaku kiaririe ciana ciaku kiaririe situation ile uragira as an individual kiaririe kaundu gothe uraigua ni katuraga muoyo. Turagutena twakwambararia tondu Ngai mutugi na Ngai mwihokeku. We Ngai witu tacenjagia Ngai utagarurukaga. Ngai wa maithe maitu Ibrahim, Isaka na Jakubu ni tukui wega. We no uri hamwe na ithuĩ na muthenya ta ũmũthĩ uthii na mbere guturathima na gutwika wega. Thengiũ ni tondu wa kahinda gaka ũtũhete Mwathani. Sunday ya ũmũthĩ Ngai thitũ tũgĩũka nĩgetha tũigue mũgambo waku Ngai uthii na mbere guturathima. Jehova Ngai thitũ ni ũkwarĩria biashara citu
nĩ ũkwaria mĩciĩ itũ Ngai, nĩ ũkwaria ciana citũ, nĩ ũkwaria maũndũ marĩa mothe matukoniĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai. Kũrĩa ũngĩenda gũtukania ũtukanie, gwa gũtũririkania ũtũririkanie, na Ngai itũ ũngĩenda kwarahũra ngoro citũ wĩtĩkĩre gwĩka ũguo nĩgetha wĩgocire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩngũtigwo ndũgamĩte nĩgetha ndungata ciaku cikare thĩ ũtherete kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani tu nĩ ndehotha moko-inĩ maku nĩgetha Ngai witũ ũrathimia athuri na atumia anake na airĩtu nĩgetha rĩĩtwa rĩaku ũmũthĩ rĩgocwo na rĩtuĩke rĩa kwambarario. Twakĩotha moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩ watũigua, namo maroho marĩa manare confusion rĩrĩa tũraigua kiugo gĩaku Jehova nĩ tũramakũma na tũkamakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩgetha matuĩke subjected to the Spirit of God. Twagũtĩa Ngai nĩ twakwambarario gĩtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũgĩe na hĩndĩ ya gũikara thĩ. Nĩ ndĩragũca Ngai mahinda-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ, it's already past 12, na ngakĩmwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai mũtui na Ngai mwĩhokeku, Ngai ũcio ũtacenjagia, Ngai ũcio ũtagarũrũkaga. Register witũ nĩ ekũgwetete rĩĩtwa rĩakwa, njĩtagwo Mbugua Ishmael kana Mbugua wa Ishmaeli Ng'ang'a, na nĩ honoketio nĩ Jesũ Kristo na akanjĩka maũndũ mega na agathiĩ akĩndirikanagia ũhoro wa wendo wake na akĩenda njikare gwake wega, na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩira to gũkorwo ndĩ kanitha-inĩ kana nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ gũkorwo ndĩ kwa Ngai na ngaikara kwa Ngai wega. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgooci. Kwa gwitũ Parish-inĩ ngoretwo ngĩririkania andũ atĩ nĩ ihinda rĩa gũciarĩra Ngai maciaro, na nĩ maciaro marĩa megũtũũra, tondũ no tũtũũre nyũmba-inĩ ya Ngai, no kĩrĩa tũrĩrora thutha at the end of the day nĩ maciaro marĩa mũndũ egũciara megiĩ ũhoro wa Ngai na ũtungata wa Ngai. Jesũ nĩ akĩhonoketie na ũhonokio mwerũ rũcinĩ rũrũ kana mũthenya wa ũmũthĩ na agakĩnjĩka wega. Ndĩna ngeithi cia mũtumia wakwa na ciana iria itũkuhĩrĩirie nĩ maramenyaga nĩ nguka gũtungata hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa PCEA na marakĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa ngũka ndĩmũrehere ngeithi, na nĩ njũĩ nĩ mũgũciamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũthenya wa Sunday ndatungataga kũrĩa Nairobi, ndatungataga thĩinĩ wa PCEA Tasia, nĩ kuo ndetĩtwo nĩ PCMF na twarĩ na ihinda ithaka mũno, Ngai agĩcera kuo na gĩtũrathima na njĩra nene, na makĩnjĩrĩte kũrĩa ngathoma Sunday wengĩ ngĩheane ngeithi, na tondũ by coincidence ngũgĩũkaga gũkũ ngeithi icio nĩ inyuĩ ngũkĩmũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩna ngatho cia mwanya kũrĩ evangelist wanyu wa Parish, Evangelist Gĩciri, harĩa arĩ mũmũkinyĩrie ngatho ciakwa nĩ tondũ wa kwa invitation ya gũka nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai twĩ hamwe na nĩgetha Ngai witũ athiĩ gĩtuĩka wega. So I appreciate wĩra ũrarutwo nĩ ndungata ya Ngai Evangelist Gĩciri thĩinĩ wa rũgongo rũrũ, na ngaikena hamwe na mchungaji wa Parish nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra ngoro ndĩ thĩinĩ wa preachers program nĩgetha njũke ndungate mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatĩĩka kũrĩ elders, ngamũcokeria ngatho cia mwanya chair hamwe na cienge registrar, Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩrĩa twĩ wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha Ngai witũ athiĩ akĩgocagwo na athiĩ akĩambararagio. Rita rĩrĩ nĩ rĩakwa rĩa kerĩ gũtungata gũkũ, no nĩ tondũ wa mũndũ ũtarĩ kuo nĩ nyendaga kwĩgweta wega nĩgetha ndũgathiĩ ũkiuga nĩ tũhunjĩirio nĩ mũhunjia ũkwĩtaga Mbugua, nĩ nyendaga tũkamenya na makĩria. Rũcinĩ ndiuma na time na tondũ ndona ta ndĩ na ndagĩka cigana ũna nĩ ngwenda kwĩgweta makĩria. Ndaciarĩtwo handũ hetagwo Gathaithi na nĩkuo twatungataga, no gatũũra gaitũ getagwo Kamondo, twagĩtungataga kũrĩa PCEA Gathaithi, na nĩkuo kwarĩ na kwaya ĩrĩa yakĩrĩ ngumo mũno mĩaka-inĩ ĩyo yetagwo Gathaithi kwaya, na my father nĩwe wagĩtongoragia kwaya Gathaithi. Na tondũ twĩ thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ ngwenda twĩririkanie nyĩmbo igĩrĩ kana rwĩmbo rũmwe, nĩ ngugĩte ũguo thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ tondũ ndiuma time njega, no nĩ wega tũkĩririkanie ndagĩka igĩrĩ onokorwo gũkĩna mũcemanio ũrokwo thaa 8. Twagocaga Ngai na nyĩmbo ihana ta ũũ: tondũ ng'aragu yaneneho na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ, tarora wone nginya gĩtonga, nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga tondũ wa ngoro kũu mũcemanio wa shaitani na andũ ake nĩ wacemanĩtio mũciĩ mũnene
meciria ũrĩa mekũnina kanitha magĩtua mawatho makĩhĩtũkia andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo na kũhonokio marekererio no matikarekererio me shaitani araũra rũhĩ watugumanio nĩ njohi ningĩ watwa kũrĩ ũko rĩrĩa wenyita rũthĩa wamenya mbeca yonyuĩte shaitani no guothe musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩũria Musa nĩ marũrũ tũkũnyua ona rĩu maĩ eniĩ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua oro ya mũndũ ĩrĩa theru nĩyoka ĩkaga maĩ me muoyo ngoro yaku nĩ mwathani wanyonire ndĩ mũrĩu ndĩrigĩtwo akĩhono akĩnyona ndĩ mbathi-inĩ nĩamĩagwo akĩnjĩra nĩmiume onawe wetĩkia mĩang'o nĩ kũninwo nĩ Ngai ona nyota wa njohi amnotharia tũre Jesũ rũĩ nĩ tondũ wa nyĩmbo cinoguũrio mũno tukiandika ibuku rĩgwetirwo nĩ registrar he handũ twa comment harĩa thutha na arĩa twandĩkaga nao tukiandika history ya Gathaithi Choir nyĩmbo nyingĩ cia nyĩmbo icio today nĩ prophecy coming true tondũ ngĩrora maũndũ marĩa meragwo hĩndĩ ĩyo oro andũ mĩhang'o nĩguo maingĩrire Sunday mĩhang'o mĩingĩ ũngĩrora shaitani ahũraga rũhĩ andũ matungumanio nĩ njohi ũngĩrora tudi ũrĩa kũhana ũhoro wa ng'aragu ũngĩrora tudi ũrĩa kũhana maĩ nĩ mekire atĩa nĩ marũrire na by the way hĩndĩ ĩyo matiarũrĩte angĩina ũmũthĩ mũthee Ishmaeli angĩtwĩra no kũrũra marũra rũrĩte nĩ hĩndĩ mekire atĩa nĩ hĩndĩ marũrire biũ ahurũke ũhoro mũthee Ishmaeli ng'ang'a na tũrĩa registrar witũ agwetire ibuku rĩu warĩenda rĩna nyĩmbo icio ciothe nĩ wega kũiga maũndũ mamwe me history na rĩna history ndaya mũno ya Gathaithi Choir ũhoro wa mũthee Ishmaeli ng'ang'a history ĩyo nĩ nyandĩke kĩambĩrĩria-inĩ na pages cia mũthia na ibuku rĩu nĩ ũkũrĩona harĩa ĩ part ya gũsupport ũtungata ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩtungataga nĩ tondũ ũgoci wa Ngai na no wega tondũ no ũkiuga ũguo atĩ no ũtungata Ngai akĩhete ta rĩu ndoima haha this afternoon ndĩna youth ya PCEA Rũngĩrĩ Parish tũgũkorwo twĩna revival service nao kũrĩa mwena wa PCEA Gwashe Church na nĩ ndamenya Ngai no ekũndwara nĩgetha tũgĩtungata hamwe na wana youth thĩinĩ wa revival service ũtungata ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩngenia rĩrĩa ngũhungura thĩinĩ wa matũũra maingĩ ngĩraga andũ nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga na andũ magathiĩ makĩmenyaga Ngai ũcio ũguo woe ibuku rĩu ũgũkorwo wĩ part ya gũsupport ũtungata ũcio tũraruta nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na rĩtuĩke rĩa kwambarario mũthenya wa ũmũthĩ Ngai andũmire PCEA Mebley na nĩ nyendaga kuuga rĩrĩa ndaigua nĩ gũtũmwo nĩ Ngai I was sent by him Ngai ũcio ũrathimaga nĩgetha njũke njĩre mũmemba gũkorwo agĩthikĩrĩria atĩ tũtungatagĩra Ngai ũgarũranagia maũndũ that we serve a God who overturns situations ndĩramenya ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgereire ruo-inĩ kũrĩ mũndũ ũkoretwo ngoro yake ĩna kĩeha kwa ihinda iraihu nĩ kũrĩ mũndũ ũkoretwo ena maithori ma mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ kana ũndũ ũrakũgia ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia na Ngai ũgarũranagia maũndũ na tondũ thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCEA Mebley
na njira nene umuthi eterera gucenjerio situation ire uragerera thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thiini wa ithoma ria twathomerwo John chapter 9 athomi aria matuthomera, thank you so much, matuthomera gikuyu kiega tukuigua na kindu tura understand. No ringi na ringi andu no marigwo rugano ruru rukumite ha ni ndo wa time twathoma kuma verse 13 no ngithoma kuma verse 1 nginya 12 ni ukota ku connect na the whole story tondu iraria ohoro wa mundu waciaritwo ari gitumumu na mandiko makoiga ati arutwo na andu angi mamurigiceirie Jesu Kristo ni moire gitumumu kiria magitwara he mwathani na ni moyoragia kiuria kimwe mathire kuria mwathani kiuria no wehirie nigetha muthuri uyu aciarwo egitumumu. So the wording was, who sinned so that this man may be born blind. No mwathani Jesu Kristo akimera ciugo cia goro muno cingenagia thiini wa muturire ati muthuri ucio tiwe wehirie ona ti aciari ake mahititie no ni aciarirwo ari gitumumu nigetha mawiko ma Ngai mamenyeke na andu mahote kumenya Ngai. Ngai andomire ngwire o muthenya wa umuthi kuri maundu Ngai arekaga ithue tugere thiini wa miturire itu ti nigetha Ngai atuninire kuo nigetha andu mamenye ni kuri Ngai urathimaga nigetha andu mamenye ni kuri Ngai ucenjagia maundu nikio Ngai areka maundu mamwe mekike thiini wa miturire itu. Ngai uria turaria nake tumwe wega thiini wa Ahibrania chapter 13 and verse 8 that mandiko ma Ngai moiga niwe ira umuthi ona tene na tene na giko ni ararathimanaga ira ona umuthi no ekurathimana tonda cenjagia ndagarurukaga ona rucio no akarathimana tonda cenjagia na ninge ndagarurukaga ritwa ria Ngai riheo goci. Gitumumu giki kiarikia kuhona twathomerwo rugano rwatugegia kana rugano rungikugegia ro nawe tondu kiria andu aya megwitwo afarisai na andu metagwo sadukai na aria angi marigiceirie gitumumu giki kiria marageria gwika ni kuhaka utungata wa Jesu Kristo ndoro no ngithoma ciugo icio ni ukurikiria wone marageria o gwikira kirema marageria kuhaka ndoro wira mwega warutitwo ni mwathani wa kuhonia gitumumu giki na nikio marambiriria gutinda magitindikireirie ati etekera ati ucio kuhonirie ni mwihia makamuruta kuriwe makamutora kuri aciari ake etekerai ati uria honetie mugitumumu giki ati ni mwihia na kimandiko mekuaga atiriri muthuri uyu ni atindikirwo muno ni andu aya haria twambiriria guthoma herwo atiriri na makimutura ningi hindi ya keri. Hallelujah. Mamutindika ria mbere maigua ndaracenjia mamutindika ria keri mathie nigetha magerie gwikira rema magerie gwikira giko utungata wa mwathani Jesu Kristo. No mandiko moiga atiriri muthuri uyu amacokeirie ciugo cia goro akimera nie kana ni mwihia mundu ucio uhonirie ti thina wakwa. Hallelujah. Akiuga nie ndikwenda kumenya kana ni mwihia nie ndirathina undu umwe njui nyuma gitumumu na riu ni ndirona ritwa ria Ngai riheo goci. Ndenda kuga ihinda na ikinyu tuthie na kuria nja andu mamenye Ngai uria tutungatagira kana ni marie mugaro na marie against him ithue ni tumwe wega ritwa ria Ngai riheo goci na tuhana muthuri o gitumumu uyu uroiga kana ni mwihia ndikwenda kumenya nie undu umwe njui nyuma gitumumu na riu ni ndirona. Mandiko mangenagia thiini wa buku ya Petro moiga ni tondu ni kuri hindi tutari andu ai mwathani arogocwo kwi hindi twari ahunyuku kwi hindi tutari kiene no ni undu wa mwathani ni twahumbirwo riri ritwa ria Ngai riheo goci and we became a generation and the Bible says we are a royal priesthood. I don't normally negative about the God that we serve, but I came to declare in PCEA membly we serve a God who overturns situations. Thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania andu mahakite Ngai waku ndoro ihinda rigana atia na andu na kuria nja ni mageririe muno
marehe ciama cia gũthũkia ũhoro wa Kristiano, mambĩrĩria kwaria so negative about the Lord Jesus Christ. No ithuĩ tũtiroima ho na tũtiracenjia, na nĩ wega kũmahe notice tũtiragũagũa tondũ nĩ tũmũĩ wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheagwo ũcio. Hena anake mamwĩtaga kamwana ka Mariamu, tũtiramaka. Hena andũ mamũhũthagia makiuga gatiwe mũrũ wa Ngai. We do not care. One thing we are sure of, he is the Son of God. Na mwamenyana nake na mwagiorata nake, ni acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre tondũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Njĩra ũcio ũngĩ tũtiragũagũa. Mwathani arogocwo. Na tũtiroima ho tondũ nĩ tũĩ nĩ Ngai ũcenjagia na akagarũra maũndũ. Ndakenagio nĩ arĩithio witũ Women's Guild kũrĩa gwitũ Gathaithi. Na nĩ mainaga rwĩmbo na makaina me very confidence. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri. Hallelujah. Na nĩ ndakorire my mother na atumia acio angĩ makaina mena ũcamba. Na kĩrĩa mendaga gwĩkĩra thĩinĩ witũ, matũimpatagĩra thĩinĩ witũ, nĩ moyaine na Ngai. Na tũkũmenya moyaine nake nĩ mamũĩ ta Ngai ũcenjagia na ũgarũraga maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheagwo ũcio. Ona ũmũthĩ ũtũgũthiĩ na tũkuma kanitha-inĩ wa ũmũthĩ, tũkĩraga andũ tũtirenda kũmenya ũrĩa thĩ ĩroiga, but we know one thing, nĩ Ngai ũcenjagia na nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũthomaga, in the entire Bible ĩno ĩiyũrĩte mawĩra marĩa Ngai anekĩra andũ, na andũ makamenya ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũcenjagia na akagarũra maũndũ. Gwenda kũmũririkania andũ erĩ kana atatũ nĩgetha connect now. I want to remind about 2 or 3 people so that you may connect with them. Roho Ngai ekũndirikanagia ũhoro wa mũthuri wetagwo Joseph. Na Biblia ĩkoiga wega mũno, Joseph akĩambĩrĩria kũrota na akĩambĩrĩria kwĩra ariũ nyina, nĩ ndĩramenya Ngai kwĩna maũndũ aracoka gwĩka thutha ũyũ. Na ihĩĩ cia nyina, the brothers of Joseph, makĩambĩrĩria kũmũiguĩra ũiru atĩ nĩwe ũrarota, nĩwe ũrarĩrio nĩ Ngai, na makĩbanga ũrĩa mekũmũnina. Mũico handũ ha kũmũraga makĩmwendia ngombo. Na nĩ ngũcũthagĩrĩria njikarĩte thĩ harĩa ngeciria brothers cia Joseph mũthenya ũcio nĩ ciainũkire cingenu mũno. Njĩtĩkĩriai, nĩ ciainũkire cingenu mũno tondũ nĩ cieciragia ũndũ ũmwe, atĩ nĩ mendia ngombo kũndũ gwĩtwo Egypt. Kana hunjie rĩngĩ ndũkaterere, Isaac ahandire kĩmera kwĩna riũa. Na no nyende wĩcirie ta ũrĩa ũmũthĩ ũkũmĩte na andũ mararigwo kana mbura nĩ kura njiganu ya gũkũria irio. No nĩ tũrĩ na Ngai ũcenjagia na agarũraga maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheagwo ũcio. Maandĩko makoiga Joseph akĩhanda gwĩ kũmũ, na nĩ ngwĩciria arĩa marĩ hakuhĩ nake nĩ mamũthekagĩrĩra na makaria maũndũ negative about him. No maandĩko makoiga o Joseph ũcio wahandĩte in drought agethire maita igana. Tondũ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ndathiana situations na circumstances, he is the true living God. No gatagatĩ-inĩ kau he kaũndũ gekũngenagia ka Joseph, ka mũndũ gwĩtwo Isaac. Arĩ o kũu werũ-inĩ wĩtagwo werũ wa Amoabi, agĩthiĩ akĩenja gĩthima nĩgetha kume maĩ, nĩgetha andũ makĩone maĩ ma kũnyua. Ithima iria cienjetwo nĩ maithe mao a Ibrahimu, nĩ ithe wao Ibrahimu. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, enja gĩthima kĩa mbere gĩgĩtwo Eseku. Na gĩthima gĩkĩ gĩetirwo Eseku nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe, nĩ arĩithi andũ a Abraham na arĩa angĩ mwena wa Amoabi na acio angĩ nĩ mambire kũgucanĩria gĩthima kĩu. Na maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, atĩ Isaac ona nĩ maragucanĩria, agĩta gĩthima kĩu Eseku, agĩcoka agĩthiĩra. Agĩthiĩ handũ hangĩ agĩkora handũ harĩ na gĩthima kĩngĩ, nakĩo gĩthima kĩu agĩgĩthikũria gĩkĩenja gĩkiuma maĩ. Kĩarĩkia kuma maĩ onakĩo gĩkĩambĩrĩria kũgucanĩrio nĩ arĩithi a Moabi na andũ megwĩtwo arĩithi a Abraham na acio angĩ Ayahudi. Na rĩrĩa magucanĩirie gĩthima kĩu, mũndũ gwĩtwo Isaac akĩgĩta Sitna, agĩcoka akiuma hau na agĩthiĩra. No maandĩko nĩ mekũngenagia makĩnjĩra wega
ati ni akinyire handu hange agikora githima handu hari na githima kingi na akienja githima kiu gikiuma mai na maandiko makanjira na makandirikania matiga na kugucaniria githima giki kia gatatu ritwa ria Ngai riheo goci na maandiko mekunjiraga atiriri agita githima kiu Rehoboth ni tondu Ngai ni atuhete miaramano rucino ruo mothe njokire gukwira u riria wagire na kihiko riria wandikirwo wira kuria urutaga riria waigire biacara iyo kwana arahuka ngoma cioka mugucanirie irathimo ciaku na ngoma no karwe na kihiko giaku ano karwe na biacara ciaku ano karwe na ciana ciaku gathomithia ciana igacenjia ikaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi na thigara na maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũtũũra ũtũũrĩte thĩinĩ wa Eseku na itũũra rĩtagwo rĩa Sitina no ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkũgarũra maũndũ agũkinyie thĩinĩ wa gĩthima gĩtagwo Rehoboth na Ngai agũkinyie Rehoboth mũthenya wa ũmũthĩ irathimo ciaku mũtikũgucanĩria rĩngĩ na ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngoma nĩ oimĩte irathimo ciaku thutha ihinda inene. But the Lord today is taking somebody to Rehoboth in the mighty name of Jesus. Ngai agũkinyĩria Rehoboth andũ no mareruta ũira rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci andũ no mariuga ti itherũ that was a servant of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biblia-inĩ no tũririkane mũtumia wetagwo Hana and the Bible says agĩtũũra mũthekerere mũno na agĩtũũra mũnyũrũrie mũno nĩ mũirwe Penina. Nĩndĩrona Penina akagĩa kangĩ ageragĩra Hana akĩmwĩraga one ũrĩa Ngai anjĩkĩte na Penina agĩtũũra na gakuthi na kamwĩtĩo ka mũthemba no nĩ njĩraga Kristiano mũndũ gwĩtwo Hana na ruo rwake agĩthiĩ kĩgongona-inĩ na akĩra Ngai njigua na arĩkorwo wa njigua and the Lord had Hana. Ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa history na record cia maandĩko ndigwĩciria kwĩ mũtumia wĩ ngumo thĩinĩ wa thĩ akera Hana thenga tondũ rĩrĩa Ngai aharũka gũcenjia mũtũũrĩre waku kinya thũ ciaku na neighbor ciaku nĩ imenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũcerete gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũkire gũkwĩra Ngai wa Hana arĩ kuo na arĩ muoyo na arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Ngai mũgarũri na mũcenjia wa maũndũ rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. No kũririkanagio nĩ roho wa Ngai njamba etagwo Moridekai na maandĩko makangenia mũno nĩ arĩ na thũ yake etagwo Haman na Haman nĩ aikarĩte hĩndĩ ciothe abangĩte ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Moridekai megũthira na andũ ake arĩa metagwo Ayahudi na mũndũ ũgwĩtwo Haman akabanga na akarĩkia na akeherera mũthako nĩgetha andũ megwĩtwo Ayahudi maninwo na mũndũ ũgwĩtwo Haman mũndũ ũgwĩtwo Moridekai acurio kĩmũtĩ-inĩ kĩrĩa athondekete gĩa kũmũitĩra. No nĩ njũkire kwĩra mũndũ ũrathikĩrĩria ũmũthĩ mũthenya waku wakinya gũtirĩ mũndũ ũrigagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The Bible says ũtukũ ũcio warĩ hau mbere mũthamaki akĩũrwo nĩ toro and the Bible says the whole night the king could not sleep tondũ he mũndũ ekĩte kaũndũ kega handũ na rĩrĩa kandĩkirwo mũndũ ũcio ndakorirwo aririkanĩtwo Ngai mũcenjia na mũgarũri wa maũndũ agĩtũma mũthamaki ũrwo nĩ toro. Igũrũ rĩrorũgama ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrathikĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũgereire ruo rwa mĩaka mĩingĩ na kĩrĩro kĩa mĩaka mĩingĩ. There is a God in heaven who overturns situations in the mighty name of Jesus. Maandĩko mekũnjĩraga Haman mũthamaki ũrwo nĩ toro rũcinĩ kĩroko akĩũria no wĩ na hau akĩrwo no ngombo yake rĩa tungataga State House hĩndĩ ĩyo yetagwo Haman na Haman agĩtwo agĩũka ahiũhĩrĩire mũno tondũ andũ mahiũhagĩrĩra magĩtwara mũcene na mũceneneko wĩra ũcio ũngĩ mahiũhagĩrĩra ndoigire ũngĩona mũndũ na tũcukwembe tũritũ mũno haha thutha mwĩmenyerere mũno tũngĩ nĩ twandĩca no nĩ kũrĩ tũngĩ twa gũtwara kĩ mũhaĩ na mũceneneko. Na Haman agĩciria niĩ mũthamaki arenda gũtũgĩria na rĩrĩa kinyire he mũthamaki ũririe kĩũria kĩarĩ kĩhũthũ mũno kũngĩkwo atĩa
mundu uria muthamaki angenda gwika atia gutugeria. Maandiko meko njiraga atiriri ati Haman ari na kalist karia andikite na karia memorizete koria kungeko mundu uria muthamaki angenda gutugeria, tondu aturage haragiriria amenya akamweka hindi ria gakona kanengera muthamaki na nduike wa gutugerio na njira hana uguo. Maandiko makai meko njiraga atiriri muthamaki riria Haman yaheanire list te mundu uria muthamaki angenda gutugeria ni ahumbo nguo ya muthamaki, ni ahumbo mbete ya muthamaki. Hallelujah. Ni igiro thiini wa mbarathi na toko igiro thiini wa mbarathi njero ni agie mundu guthia kiuga na akirutaga woira anene bururi-ini wothe tondu gutiakire round speaker ta ici athia kiuga niguo muthamaki ekete mundu uria endete gutugeria. Na nigucuthagiria Hamani agecirie kwirwo ni ngombo igwatho nigetha igeke Hamani uguo, no tutungatagira Ngai mucenjia na mugaruri wa maundu. Maandiko mekunjiraga atiriri muthamaki athanire akiuga thie wike maundu macio mothe kwi Mordekai. Nigucuthagiria ngona kieha kiria Hamani ari nakio, na nigucuthagiria ngona agithie akianagirira mundu gwitwo Hamani igirirwo thiini wa mbarathi konio mothe one thiini wa V8 ekuri iguru na cikero ithi kianagira uguo niguo muthamaki ekete mundu uria endete gutugeria. Ari thi muno mundu gwitwo Haman na gukirikira uhoro ucio muti uria athondeketwo Mordekai kumuragira akiuragirwo uguo. Njukire gukwira atiriri ngoma cia nenja marima nigetha ugwire handu ha kugwa ni cirigwaga thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aria manatumura turua merekeirie gwaku mucii makiuga ni muguthira gutire kundu muguthie tukire kuga ni kuri Ngai mucenjia wa maundu handu ha weguthira nio marithiragira kuo thiini wa ritwa ria Jesu. My neighbor man are so negative about you. Akiona mana uria ciana ici ni cia muthemba uriku njukire gukwira the next time watch this space nikadio kama tumira cia graduation thiini wa ritwa ria Jesu tondu kuri Ngai matu-ini ucenjagia maundu. Andu aria manenda uthire handu ha guthira marionaga Ngai agikwambararia. And the Bible says to kwambarario ni Ngai. The Bible says it is one level to another in the mighty name of Jesus. Njukire gukwira handu ha kuhinga biashara ni gutherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Handu ofuto wira kuri uri you are going to be given a promotion thiini wa ritwa ria Jesu. Hurira Ngai ucio mucenji wa maundu ruhi in the mighty name of Jesus. Andu aria managutharau wowote ambao wanakudharau siku ya leo, kesho watakusalimia kwa heshima in the mighty name of Jesus. Taulisio mothe gutothomagwo ya tongoria no kohe mundu iguire ritwa ria mundu fulani uria riu ucio ri arathurirwo ni ati angika. Mere please watch this space. Ndungatagira Ngai uhotaga na nie twina Ngai ni tukuhota gutongoria tondu kuri Ngai murathimi thiini wa ritwa ria Jesu. Ritwa ria Ngai riheo goci. Ngai ucio cenjagia maundu na magaruraga arothi na mbere guturathima, arothi na mbere guturigiciria na wega wake, arothi na mbere gutirira family yaku gethithi in the mighty name of Jesus. Maandiko ma Ngai moigaga ati muhandi ni ahandire mbegu njega no tuko nake mucukania giuka na akihanda mbegu njuru. Ni tukire kuga Ngai ni aracimunya ciothe umuthi in the mighty name of Jesus. Ndungituroriraga thiini wa kigiko giaku no akorirwo Ngai atari muoyo ihinda ria kurira ni rirakinya mwisho umuthi in the mighty name of Jesus. Maandiko majira thiini wa buku ya Isaiah chapter 60 and verse 20. And the time of your mourning shall come to an end thiini wa ritwa ria Jesu. Ihinda ria kuria kiriro ni umuthi ni rirakinya mwisho in the mighty name of Jesus. Maundu maya matano ma notes akoina handu ha kwandika waikoro ndrina handu ha kwandika ndukamake manyite wega. These 5 points, note them. Undu wa mbere thiini wa maundu macio mothe roho wa Ngai athie gituririkanagia ati Ngai nionaga na Ngai ni aigua. That is my first point. We serve a God who sees.
We serve a God who hears. Tutungatagira Ngai wonaga, tutungatagira Ngai woiguaga. Andu mana kwaria maundu maingi magithukia na makaria maundu ma gukwandamain. But I came to tell somebody at PCEA, we serve a God who sees. We serve a God who hears. Na tondu Ngai ni ona akire uragera na akaigua kiriro giaku. Muthenya umuthi ni aragucera na njira nene in the mighty name of Jesus. Wathi thome thiini wa Exodus ni othama chapter 2 verse 23 to 25 no coke wikuruke chapter 3. Ngai wonaga na Ngai woiguaga. Undu wa keri ni wega kumenyithia mundu rathikiriria Ngai ucio hamwe na ithuĩ till the end of the times, that he is with you, he is with us till the end of times. Mwathani erire arutwo ake atiriri mutigathine thi mutungate no ni ndi hamwe na ithuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco. Na nĩ ũkorwo kĩndũ kĩnjĩkĩraga hinya ngoro-inĩ nĩ kũmenya ndungataga Ngai wĩ hamwe nani. No ngorwo ngĩgera ruo-inĩ rũnene, no ngorwo ngĩgera maithori-inĩ maingĩ, but one thing is key, that I serve a God who is with me at all times. Matthew chapter 28 and verse 20. Na Ngai ũcio hamwe nawe, rĩrĩa tũinaga nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, tũinaga atĩ guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara. Rĩrĩa wanyitwo guoko nĩ Ngai, nĩkĩo ũkoraga andũ matiraria maũndũ mega maku. But worry not, the Lord is together with you till the end of the times. Point yako ya number 3, nĩ wega gũkwĩra na ngwete wega, that tiga gũikara ũhahatĩirie thĩinĩ wa ũtungata. Kũrĩ andũ matungatagĩra Ngai me undecisive kana me indecisive, matatuĩte itua rĩa gũtungatĩra Ngai wega. It is good when you are serving God, ũmũtungate ũkĩmenyaga nĩ Ngai ũreka atĩa ũratungata. Kũrĩ andũ maikaraga me gatagatĩ-inĩ, na nĩkĩo ũrona andũ maratwĩra tũgere mwena wa tradition, tũrute mbũri na twĩke maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ njugaga tradition nĩ ĩgĩkwo na maũndũ mothe magĩkwo, tondũ wĩ kanitha-inĩ nĩ mekwo na njĩra ya ũngai na njĩra ya ũkristiano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtige gũikara tũhahatĩirie. Let's serve our God committedly in the name of Jesus. Point yako ya kana, tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩra hau ngoma kũigĩte. Angĩkorwo ngoma igĩte kĩhigo gĩaku nĩ kĩrathira, tiga gũkuĩra kĩhiko-inĩ kĩu. Ĩra Ngai wa ihinda rĩa kerĩ, come and visit me in the name of Jesus. Ndũgũthirĩra hau, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũcenjagia na agarũraga maũndũ. Maandĩko mangenagia nĩ tondũ wa cionje iria inya, the four lepers, thĩinĩ wa buku ya Thamaki wa mbere, 1 Kings chapter 7 and verse 3. Cionje ici harĩa ciarĩ ciĩranire tũikara haha nĩ tũgũkuĩra ho. Ona tuwe rũgendo tũthiĩ harĩa kambĩ-inĩ no tũgũthirĩra ho tondũ nĩ megũtũraga. And the Bible says makĩrana nĩ tũgĩthiĩ. I came to tell somebody, take a step of faith today. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio mũthĩ igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe magũthĩnĩtie, tondũ Ngai nĩ egũcemania nawe na nĩ ekũgwĩka wega. Point ya gatano ngĩrĩkia, nĩ wega gũikara ũmenyete ũndũ ũmwe, atĩ we wĩ mũrathime na ndũngĩrumĩka. You are blessed and you cannot be cursed. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goco. Na to kũrathimwo wĩ mũrathime we hamwe nani, tũrĩ arathime thĩinĩ wa njiarwa citũ cia mbere, njiarwa cia kerĩ, cia gatatũ na cia kana. We are blessed in our first, second and third generation. Na ndoka kwaria kĩrathimo ũmũthĩ atĩ ndũgũkua, nĩ ũgũtũra nĩgetha ũrahage mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njũkire kuga nĩ tũrakanja ikuũ ciothe itarĩ nginyanĩru, every premature death. Gũtirĩ mũndũ ũgũkua gĩkuũ gĩkĩ gĩtarĩ gĩkinyanĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkaingĩra ngari ĩke accident, ndũka drive ngari yaku personal ĩke accident, because you are protected from above in the name of Jesus. Rĩrĩa rĩothe ngoma arĩbangaga mũtino nĩgetha ũgũkore, Ngai no arĩgarũranagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoma angĩbangĩra ciana ciaku gũthira itigũthira, igũtũra muo nĩgetha Ngai onekanaga hĩndĩ ciothe in the mighty name of Jesus. Rĩrĩa tũrũgame nĩgetha tũhoe ihoya rĩa wĩtĩkio, nĩgetha Ngai acere gatagatĩ-inĩ gaitũ na atuĩke wega in the mighty name of Jesus. Tũrũgamĩte ũguo na magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I still feel thĩinĩ wa congregation ya service yo mũthĩ, somebody is still
is passing through a very hard situation ya gukorwo ina thire kana spirit ya runi ya mathire ekumete thutha. And this spirit has imekuandama kwa muda mrefu. Ni spirit ya guthinetie kwa hida, you are moving from one loan to another. Na kama unoka litohero tondu ria ringi andu ni makioya loan na mundu ageka uria gwika na gathi na mbere gutherema. But somebody is in serious debt. Somebody in the congregation again this afternoon, and I hear the Lord says nikuri ngai matuini ucenjagia na nikuri ngai matuini ugaruaga maundu, and the Lord is overturning the situation in your favor. Somebody has been struggling at the place of work, na nikuri na andu megwitwo bosses somewhere who have been working uria magi terminate wira kuu urutaga. I hear the Spirit of God says muti ucio mambite wa guguitira na wa gukuninira nio meguthirira kuo thiini wa ritwa ria Jesu, because the Lord Almighty will overturn the situation, and instead ya kufutwa wira you be uplifted, and you shall get a promotion in Jesus name. Ndera kwalia family koretwo ge struggle committed meet a certain family somewhere, and you've been struggling for quite some time. Kwa kaida fulani mkoretwo mkiulia ciuria nyingi muno, why all this in our life? Jokira kwira mundu ni kuri ngai ucenjagie na garuaga maundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Somebody has been ailing, somebody has been sick in our midst, and ukoretwo wina thina thiini wa mwiri waku, wakorwo is so weak at times una wathi thibitari gutimenyeka kiria kiraguthinia, and you are in our midst, and I can see somebody of that nature in Jesus name. There is a God in heaven who overturns situations, a God who heals, a God who is able to bless in the mighty name of Jesus. Nikuri ngai matuini ureka, nikuri ngai matuini uracenjia, nikuri ngai matuini uragarura thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina ngoro cia andu eri kana atatu ikoretwo itari na thayu. You do not have peace in your life. Na thayu ucio ukoretwo utari naguo kwa ihinda, and you have been so much disturbed in your heart. Ndaigua roho wa ngai akiuga it is restoration time. Tondu kuri ngai ucenjagie na ngai ugaruaga maundu. Biashara ikoretwo ige struggle, roho wa ngai aranjira ni kurugama ringi thiini wa ritwa ria Jesu. There is a God in heaven who overturns situations. May he overturn that situation in your life in Jesus name. This family has struggled for a long time. Ni tondu wa kigongona gitagwo kia njohi. And alcoholism is almost bringing your family to an end. But I hear the Almighty God says he's a God of second chance and a God of restoration. That altar will come to an end today in the mighty name of Jesus. Tondu kuri ngai matuini ucenjagia, kuri ngai matuini ugaruraga. Gatagati-ini ga kanitha umuthe he mundu atigirwo sometimes back ni mundu endete, na ruo ruu rwa ngoro koretwo wina ruo na ni rwa kugia for some time. At times ukiraga utuko kaga toro, I hear the Spirit of God says there will be healing from today in the mighty name of Jesus. Na ngoro yaku ngai ni ekumihonia kironda kiu ni gikuhona kuma umuthi in the mighty name of Jesus. I'd like us to pray a prayer of faith. Ndenda kuigua ndi convinced kuri andu eri atatu roho wa ngai athie akigwetaga mahitaji mao. No nagiro wa ngai ataragweta, you know the specific need that is disturbing your life. We serve a God who is able to do, who was doing that time, he is doing it today in the mighty name of Jesus. Oikorwo gatagati-ini gaitu ni ndenda witikie ngai. Ndutaga wira ngoiga mutumia wakwa njete na ngai akimuhonia. Ngai agicoka agiturathima na ciana. Tukigera uhoro wakwa Victor thiini wa mugunda witu. And we passed through a lot of pain and a lot of agony. But there is a God who came and restored our lives in Jesus' name. Ngai ucio wikaga, ngai ucio heragia giconoko miturire-ini ya andu. Ngai ucio heragia ruo hamwe na ithuo muthi. Tondu kwina maundu meru arenda gwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. The Lord wants to do it one more time in your life in the name of Jesus. Ngai ndagitikira uturi uriraga January to December. Ngai ndagitikira uturi na ruo rwa ngoro thiini wa ritwa ria Jesu. We wa investire handu na mbia ciaku ikiurira, ni kuri ngai murehi wa maundu na ngai urestoaga in the mighty name of Jesus. I would like us to pray.
na ikono igwa roho wa Ngai tagweta kaundu kamwe kana twiri tugukonie. I want to beg and I want to request wewe guoko waku na igoro tugitekeria Ngai situation hiyo koretwo ukigerera. That one need that you have, roho wa Ngai ndehengeshaga. I can see 2-3 hands, I can see 4, I can see 5. Guoko ko royo guoko kwa witekio tini roera. You're lifting up the heart of faith. Todo Ngai nieka rushino ruo mothi. And this God who is together with us is doing it right now in the name of Jesus. Na nerakinyia kirero giaku mwisho mothi to ni Ngai wi hamwe na ithuĩ. Tuinaga rwĩmbo Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru na ni ekwenda gũkũrathima in the mighty name of Jesus. Ni ndiĩ ruo rũrĩa ũgereire roho wa Ngai nĩ arona. The Spirit of God can see. Na roho wa Ngai nĩ ekũnyonagia. I would like us to pray a prayer of faith. Let us pray in Jesus' name. Jehovah Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. We nĩwe Ngai witũ ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu, Ngai wa Danieli wamũkũraga irima-inĩ rĩa mĩrũũthi, Ngai Shadrach, Meshach na Abednego magaikio mĩaki-inĩ na ũkamahotanĩra. Ngai wa Hana tũrĩte kĩrĩro kĩa mĩaka mĩingĩ, and you came God to her rescue thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe Ngai tũragweta atĩ wĩ hamwe na ithuĩ ona ihinda rĩrĩ, na nĩ tũkũĩ wega ta Ngai wĩkaga gatagatĩ-inĩ ka andũ aku. Ithuĩ Ngai no tũremwo nĩ gwĩka, no we Ngai nĩ ũhotaga. Ithuĩ Ngai nĩ tũkinyaga mũico, no we Ngai nĩ ũkaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ũgeka maũndũ manene gatagatĩ-inĩ gaitũ. Jehova Ngai we ũtacenjagia cemania na ibataro rĩothe rĩrĩa rĩagwetwo thĩinĩ wa nyũmba yaku ũmũthĩ. Na andũ aku Ngai mabataro macio mara-present mbere-inĩ yaku Jehova. Ithuĩ nĩ tũtingĩmenya kĩrĩro kĩrĩa marĩrĩte, tũtingĩmenya Ngai witũ thĩna ũrĩa maragerera, but God you know it in the name of Jesus. Na tondũ Ngai we Ngai ũmenyaga, we Ngai wonaga hitho-inĩ, harũka thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno nĩgetha ũmĩcerere na njĩra nene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maku thĩinĩ wa buku ya Isaiah chapter 60 and verse 20 moigaga atĩ nakĩo kĩrĩro kĩanyu nĩ gĩgakinya mũico. Ĩtĩkĩra gũkinyĩria mũtumia ũyũ kĩrĩro gĩake mũico ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra gũkinyĩria mũthuri ũyũ kĩrĩro gĩake mũico ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ wĩ Ngai mũtugi na Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Athuri na atumia maroya moko tondũ wa maũndũ mao financially ũrĩa maikarĩte Ngai. Some are struggling to make ends meet. Some are passing through serious challenges. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia cemania nao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai we woiguaga na Ngai we wonaga, harũka nĩgetha ũmacenjerie mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩno family ĩgereire thĩinĩ wa financial crisis, aya mena mathirĩ Mwathani, githĩ we towe Ngai ũngĩhota kũ-fix their situations in the mighty name of Jesus. Ithuĩ ta andũ no tũremwo, ta arata tũtingĩhota, no we wĩ Ngai ũhotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai family ici igereire ruo-inĩ rwa mĩaka mĩingĩ, ĩtĩkĩra gũcemania nao rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Family ici hana ta irakinya mũico Mwathani, tondũ ngoma nĩ igĩte thayũ wa mũciĩ, gũtirĩ ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ, twario fix kĩhiko kĩu rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai thĩ witũ andũ aku matigũ-separate, ihiko itigũthira, tondũ wĩ Ngai wĩ muoyo na wĩ Ngai ũcenjagia na ũgarũraga maũndũ. Tũragũtĩa tũkĩrathimithia mũthuri wothe wĩ haha Ngai, mũtumia wothe wĩ haha, mwanake na mũirĩtu. May you bless the works of our hands thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, may you visit each one of us for the glory and honor of your name thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengiũ tondũ wa maũndũ marĩa ũreka thĩinĩ wa spiritual realm. Ngai thĩ witũ ũyũ ũkoretwo na mathĩna maya matiganĩte Jehova, we pray that Lord you may intervene in Jesus name. Nĩ kũrĩ angĩ wagweta makoretwo matekũigua wega. Some of them cannot even understand exactly what has been happening in their lives. Na tondũ wĩ Ngai wĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twarie ũhonio wa mĩĩrĩ yao kuma mĩtwe yao nginya ciara cia magũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. May you touch them and heal them in the name of Jesus.
oyo wakwereirwo Ngai na toraga na kironda kirito muno Ngai. Somebody has been having a lot of pain in the heart. We want to declare in the mighty name of Jesus, kumanda gikeno Ngai kironda kiu nigikuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Ruoro rwa ngoro ni ruguthira tondu wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga. Nitwagutia Ngai tondu wa tha ciaku. Nitwakwambararia tondu kwi maundu ureka gatagati-ini gaitu. Thank you tondu wa gucera PCEA member na njira nene Ngai ugiturathima na ugitwika wega. Nitwagutia Ngai na nitwakwambararia. Taigua roho wa Ngai one more time akenyendekithia. Tutamburukie moko maitu ithuothe na mbere as if we are receiving something from God in Jesus name. Taigua roho wa Ngai uringi agicokera ni araria protection yanyu. And God is speaking protection riria urithiaga no kiumagara thiini wa ritwa ria Jesu. Nduri drive gari yaku eke accident, you shall be protected under the power of the Holy Spirit. Nduri ngira thiini wa matatu kana boda boda eke accident, there is a protection of God in the name of Jesus. Kihiko giaku ni kurugama tondu ni kuri Ngai muturia kihiko, na mucio waku ni ukuhandika wega. Gikeno kia honokio ni kigucoka, na ikeno gia kihiko kia mbere Ngai ni ekugicokia, because he's a God who restores. Ngai ndagitikira uturi uririte kuu mucie hindi ciothe. He's a God who is doing something new in Jesus name. Andu mana thukuma na kiria mathukuma ngoma agakiananga ikagera mirimo-ini na maundu mangi matari mega. Kuma umuthi Ngai ni arathima wira wa moko maku na njira nene in a very special way. Na besha yothe na ciringi yothe ringira guoko-ini gwaku, it is blessed in the mighty name of Jesus. Getha Ngai arathime mawira ma moko maitu na njira nene tondu guo roho wa Ngai araria. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho. Riria wanathana Ngai ni twendaga gwathika na ihenya muno nigetha Ngai thitu twamukire kiria ureranira Jehova. Riria werire Ibrahim mwana Ngai ni wahingirie no kimwe mwana tondu Ngai mwiraniri na ni uhingagia kirikaniro Ngai. O mahinda maya watwira ni ukugitira andu aku Jehova. Tukiuma na tugithie na tugicoka Ngai turikoragwo andu magitiritwo ni we Jehova. Ithuĩ tũtigũcemania na ma accident tuoje Ngai, tũtigũcemania na ma accident Ngai matume tũkue tondũ tũrĩ agitĩre nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cover us again with the blood of Jesus. Tũingĩra ngari-inĩ citũ icio private, arĩa mathiĩ na motorcycles, Jehovah Lord, we declare we are blessed in the mighty name of Jesus. Na barabara ici iria ciothe tũrĩgeragĩra Ngai, we are protected by the blood of Jesus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũgitĩri waku Ngai nĩ ũgũtũrania na ithuĩ. Ithuĩ Ngai tũgũtũra tũrĩa maandĩko maku moigĩte thĩinĩ wa Thaburia 91. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara na gũtirĩ kĩndũ mĩguĩ ya mũthĩrĩrĩko ĩrĩ tũkoraga, ona ya mĩrimũ ya mũmitũko, tondũ tũrĩ agitĩre nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai wĩ hamwe na andũ aku, ithuĩ tũtigũthire tũtonete njiarwa citũ, the first and the second and the third and the fourth generation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We cancel the spirit of premature death in the mighty name of Jesus. Ngoma na daimono iria cininaga mĩtũrĩre ya andũ iga cut short lives, we bring them to a standstill in Jesus name. Tũgitĩre Ngai nĩgetha tũikare mĩaka mĩingĩ nginya tũiganie ta Thaburia ya 91. Jehova Ngai, we shall be protected maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũgũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ. Biashara iria tũigĩte Ngai moko ma nĩkĩo twamatambũrũkia kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩgetha Ngai witũ tũrathimĩre kaũndũ karĩa gothe twĩkaga ga gũtũrehera umithio nĩ karathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai witũ nĩ ũgũkunĩka biashara citũ, ona rĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri kwĩna economic meltdown na maũritũ mangĩ meku, economic crisis, biashara citũ nĩ ngitĩre nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ũmũthĩ Ngai witũ tũtikũhinga mabiashara, nĩ gũtheremia tũgũtheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma ũmũthĩ Ngai tũtigũtuĩka frustrated, because God you are blessing us in a great way. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, twagũtĩra twakwambararia tondũ nĩguo weka na nĩguo atũrathima ũmũthĩ. And from today we are a blessed generation. Na gũtũra Ngai ũtũrathimĩte, na gũtũra Ngai ũtwĩkĩte wega. Rĩu nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Twahoya ningĩ twacokia ngatho. Oya moko maku na igũrũ cokerie Ngai roho, mpigie Yesu makofi, mwambie ni asanti. Appreciate Ngai ucio ũrĩa Jesu roho waku rwega, mwambie ni asanti kwa matendo ambayo ametenda katikati yetu. Ũndũ ũmwe niĩ njikaraga njũĩ o rũgamĩte ũguo niĩ 2 feet. That one thing that I know, and I'm always very convinced, Ngai witũ ndaraihanĩrie na ithuĩ hamwe na ithuĩ.
Number 2, he's a God who hears and a God who answers prayers. Jiraga andu angikoni ahonirie mutumia wakwa njete ekionje na Ngai akimuhonia. The same God is doing it today in your life in the name of Jesus. Ngai watuheire ciana tuikarite for 7 years. Tuthekereirwo na tuonanirio na tuthekereirwo muno tucambite. Ni kuri Ngai matuine ukaga na agacenjia na ageka maundu mega. We serve a God of second chance. My first wife ahuruka andu mageciria ni ndakinya mwisho. Tondu ahurukire immediately after the death of my father Ishmael Mbugua, matiganire na miaka 4. I was passing through pain and shame. Na andu mageciria kaba uguo ni gakinya mwisho. Umuthi ni mamaka mona ndungata ya Ngai. Tondu kuri Ngai wa ihinda ria keri. Ngai ucio arocera gwaku na akurathime na gwike wega na thi na mbere gutuga na gwika wega. Today the Lord has blessed me and I'm worshiping God and glorifying his holy name. Nigoda kuhena sermon iyo twarike kuigwa nigetha mahe, just give them distribute the sermon to other people. Ukihuragira Ngai waku ruhito ni ekite, the Lord has done. Uri otekuonete in the other service, you can pick from there. Uri Ngai waku ruhino ire Ngai ni thengio because he has done it, because our God is great. Ukiwega the day's sermon nabaya kwa hau. If you have a prayer item, kindly, if you have a prayer item, please communicate with me. I'll be praying with you. Number 2, please, that number is my number, M-Pesa number. It is for God's glory. In the desk. Physical. It is only 300 per book. Please support me through the M-Pesa number which is there. Weka fukugaku only support with that amount. Na gainia kumradhima. Mohoere gidhiku tugata kurea PCEA Gwashe Rogere Parish. Tuya mwena revival ya youth. May God bless you and do you good. PCEA membri mmebarikiwa sana. God bless. Bwana asifiwe. Muri arathime. Jikai wako muri arathime. Brother Ngai akurathime na thi na mbere na gukuhuthira. Ni kiugo kia hinya. Ndiwe ka warathimo ria ndarathimo. Ndana ciaro ari mutumumu ni gukorwo aciari ake mararehia aca. Araciarirwo guo nigetha ritwa ria Ngai rigocwo. Mwathani agocwo. Undu ungi kiugo kiu kia ndutani ati morito-ini mange tugeraga tutigage kuona ngoma. Mange ni mokaga nigetha Ngai egocithie. No ukorwo tumaneirwo ni nduma, no ni twerwo atiriri thutha wa nduma iyo nene ri utheri ni ugutukora nigetha twarirwo ni muturire. Koguo ni tuturire Ngai uyu uragarura maundu ni tondu ni mwihokeku. Tukurugama na iguru na nigetha tuge kirathimo. Wega wa Mwathani tu Yesu Kristo na endani waku Ngai ni ogwatane Roho Mutheru raikana ithiru na hingo ciothe. Amen. Nitwakinya mwisho agithomo kia muthenya wa umuthi. Nie ngumutongoragia njitagwo Royce wa Ngari na ndi muhonoku ni nyendete Kristo ta mwathi na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni amenyereire na akanyenda. Tukurugama na iguru tucokie ibuku firstly na rwimbo namba 460 na mugie na wiki njega ihuritwo ni irathimo cia Ngai. Turugame tukiinaga rwimbo ru ni nguririkania aria mari ya LCC deacons and the group leaders. Tucoke na haha ndagika 20 tucoke tucemanie haha nigetha tutikae guikara. Turenda kuma haha, turenda kwanjiriria exactly 2 na turikie before 3. Ngai amurathime na mwike wega.